gatatu mweri 25 matanya makwa weekend ya jirale njega na muthenya wanyu no wajiririe o wega na wina thayo tutigetie thiko 30 ginya tuthie githurano-ini ntabarira ya kimuri session ya Inoro TV nijitagwo Michael Jenga jabayo korwaro sidi na kao weekend ya njega na ukirora kwira andu makihanda miti todo ungithiuka Nairobi no manyumba marambati arigo maere maroima pasi mana muthuri tawo gicane murata wakwa ndamuria to nwenjaga maguta kambuni ya kwenja maĩ kundu mweraga kambuni ya kwenja maguta todo ungirwa maĩ megoro gukira maguta aja tene kaira tari hara kindu maybe 5 years ago guko Nairobi marathia kafiti kindu 200 aja irerea irima rĩrĩa ĩrĩga kwenja ica ikuhĩ boho athire 350 tudake muria urahanda miti ingana nendo wa gutigirira ati ndaka-ini tuna ndaka ingi cigana tauna ngurikana hende mabande ya skwirega kuhea makiria ma ciumia igiri no county icio gutire governor na weringithagi riku guo macio maundu magore tungikirorera ona ukimenyana na ngai makiria hagai no ho he ndirathoma magagati uria apostles mekiro no amenya andu acio mahetukire ruo runene muno mundu itu muno mungigwa mundu itu apostle maundu maria mathireire angiginya kurugwo na nyungu Jude arathirwo na migwi yagiku aregete gukana Kristo yukana ne matas kaita o mathias uri jure vene utwira nake ahurirwo na mahiga na tegutiganire ajo akirengwo mutwe akirengwo kiongo gikirwo kirehwo gigirirwo gitaruro iguru kiongo kibia mathiu oragirwo na ruhio agikua ni kironda kia njora sword nake nake ohereirwo ngari-ini ikaria kigucio ya barathi agithiuku agitwarwo mifutitiri kautwo Kenyatta Avenue agamoya Haile Selassie akabatio na Upper Hill uguo kinya fainali agikua kiuria kinene ni atiriri twina andu rita riri mangitikira kurugama meko uguo nundu wa kiugo kia Mwathani twinao aria remnant aria ngiri mugwanja aka Mwathani na giro ni ajere kumarehe ndona ngai ni aririte muno kioneki-ini ahorio ni ki ngai wale auga tondu arekia kwa kuria mandirikire na ni mekomenya tondu ndehithiire na matiguthi ciungano ciao ngumahitha kana irabu-ini kana ni kuria kungi ngameguuriria riria ngenda ida ria kwa kinya ene umuthi twenda kwaria uhoro wa kihiko umuthi no ahunjiria muno ne tadu hende mureko guo uri tonya tukarura we wiki you walk kubia kuna muthuri wetagwo George Maina George Maina twathie tuka walk ruo gika prayer walks ya kuko uri uguo we wiki we uri ona ngai no rainirwo ni nyoni niro kimenya necha ni rhythm umuthi tukwaria maundu megie kihiko na muno ndo turege kirigithania na kihiko kia ukristiano kuringana na watho we na mwana kiora juragia tete akahurira thimu na ndio magatariwe murata wakwa ri ena muiretu arenda kuhikia riu atia no ne mathiite kwa sheria na makihikaniria kuo no ena nda mwanake uyu hena thina wa kumuhikia njo tukuro no wakiri ukwiro umuthi twina wakiri Rahab Mwathi na wakiri uhoro wigie kihiko kia mucii ugeithioria kimuri Inoro TV no ucoke ugitwire kaundu kanini kana ihiko iriku kana ituraga na mundu urengeirwo kianderi iyo ni certificate Mwiroreri wa Inoro TV ndagwenda rucini rwega ni njitagwo Rahab Jerry wa Mwathi na ndi wakiri guku Nairobi ndi partner Mwathi Chege Murimi Advocate
ona itana ba upira Michael ni athoma hakiri ciakwa ni nguriga gwatiriri tuna apostle mundu angiruga mahali ahurwo na migui nginya kwena ndagakane Kristo a big challenge ihiko ciko ciekuo no haria tutari turataukirwo kana mundu turathie nganyitana na mwanake tukaingira nyumba tukerana ni twahikania no kiwatho tutire turamenya ni njira iriku twagirirwo niki ni kugerera nigetha kihiko gikindirike kiwatho no ihiko ciekuo na watho ni wa twina the new marriage act ya 2014 iria yaokire initially bere kasereka uri marriage laws kana mawatho maria marugamirire kihiko ri ni mahanite ta mahuduje to haha twina marriage act haha twina matrimonial causes action na mawatho maya matia rorete wega uhoro wa kihiko kia unduire na nikio Attorney General akigazette uhoro wa kihiko kia unduire ri uhoro ria kiria giatumire kiria kia informire decision iyo ri ni tondu andu aingi aria mahikite kana mahikanitie kiunduire ni mona nekaga kama kahikanitie tondu matire na certificate we uthire kanitha weka uhiki wa kanitha na mahe certificate aria ni mutungati mundu ungi oka athie kwa AG agikuwe maugaga mekire kwa DV uhiki wa no DV na makahe certificate no uthire warenga kianderi ndwari certificate ya mundu tiga thuri haria mathie makurathime na ciari mauge ni maheana muiretu na mundu anekero mwana wake wake andere na mundu ari kiandege yake hatiari na certificate riu ni twikarite tukahana tai uhiki wa kinduire andu matirau kuwa no rito na ukonania kautari na muthingi mwega kiwatho riu kiu nikio giatumire riu the new marriage act ya 2014 irehe uhoro wa kihiko kia unduire na yugi ati no muhaka okoro ni wathi warenga kiande kana ni wathi watwara mburi no muhaka coke thie kwa Attorney General uheyo iratathirire nigetha ugikorwo ni kuregister kugo ni kuregister handu ati Kenya ngania Kamau na Jerry ne maikiro hiki ni wa fairo cia thirikari notice number 4 of 2017 niyo iheanite mutaratara uria wagirirwo ni kurumirirwo we okoro wekite uhiki marriage act tano kari kabere kauri ni wagirirwo ni uthie register uthie kuria kwi AG umwire ithu ni twakire uhiki na hena form ici wage form wagirirwo ni kuihuria na ni wagirirwo ni ukana marua mashiku no mundu hikire kanitha-ini mundu thikite kwa DV uguo kurero ucio ndari na thina mwanake macamanitie wira-ini aigete muiritu kejuge uguo muiritu agathi athamira kwa mwanake na agetekirwo ni mwanake na maturaga kuo rugabiro hau wajia kurikira nake miri muidungu ni Anelda ni muthuri mugikuyu na ndakorwo uguo ndirakiona ngathire okiri geithia eroria Kimuri Inoro TV ne ngomageithia tondu njitagwo Muindungu na nyumite na Ivasha handu hetagwo Munyu Ihendu koguo ni mwaine na Kigoci muno kindu kiria kiuria kiria kirorio ri kiohiki wa tene ri uhiki wa tene wari maita maya meri na indo iria ciatwaragwo mbere ni kwamba kuha muiritu ni kuha muiritu ri gikuyu anga ni kionekagwo ati gitire raithi gutongoza uikoneka tari huo raithi kumuthaitha no kuha gutongoza kuha ni stage riu hau niho hambiririo ni mwanake riu aramuthaitha akimuonagia uria agaikara wega na uria agetia na muthuri wake na nie na ni uria ndeteaga na mutumia wako na mutumia wakwa no hindi iria warikia kumuha ni gwathiaga na njira njega muno tondu ni gwathiaga kurio muiritu murikitie kumenyana nake akamenya muhiriga uria tondu ni kweragwo muhiriga muna tutiguranaga
etugikorwo hihe mundu wagitonyete muhiriga-ini uriku uria riu Ambui tukirio no guthi kwa Gaciko riu ukuonania Ambui Gaciko tutingigurana no ni thoguo roiga tondu ni wokiui agikora andu mana congoire magicongoiranite ha Anjiru tondu ni aroge ukaigua ati ni aroge akaithira andu angate maundu meho ne ho he guthukia ukihiko kia mwanake ningi ni kuri o aringiri riu ni mwanake ni muiretu uragire haya mwanake ucio ni wagireirwo riu kuu ni kwathie kuhika kwa thini nduyo maratara athini ni igota ni athini matire riu ucio niguo umwe wa ugatuma mundu uria athie orio nduyo ona gwathondekwo no hiki wa riu ti andu aingi makoragwo maguranite ni gukomba rugamira tondu no trenda tuke turikite rugamira hau wena nyuma kumata hena mwanake ati tondu ena muiritu ene mwaka na ndari wali hora ripoti ati ni murugo kira terrorist na nä tå kå ria atä rä rä tondå wakirie haha naguo watho å rauga atä tå ngä ikarania na må ndå makä ria ma mä eri ĩtandatũ nä å ndå wanakera tå kwä rwo kä watho ke tå igue gä kanitha Pastor Peter Wainaina Deliverance Church Blessed Hope wewe ndo nanganya ndikirwo ngando kanitha cia kiingehire njuge tu no ni pastor Peter Wainaina karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Inoro TV no gitura ka mohiki no murake ikania na kana mukinyitithania na muhere hagia reke nyambirire kuga maritwa matire uhoro muingi wa Julian pastor ni data apostle but actually I'm a bishop in the Blessed Hope Ministry on the founder wa ministry yo ni overseer wa ministry yo uri ongikwenda kuga he kiuria worio na mwakirioria kana kuri apostles maturaga magiruga marie migwi wa mbere ni kwenda gukwira what is an apostle kana apostle no apostle ni kigo kihuthu muno ni kuga mutumo ono ngithoma kirikano ya ikuyu kiugaga mutumo Paulo ni mutumo no agakorwo ni mutumo wa mwathani atumitwo akinye ndumiriri wa keri ni kuri matigari na ndigatia kuo tondu nyonete tondu korwo gutiri injiri ndingikiragithie na mbere tondu Ngai ahuthiraga andu nigetha injiri ithie na mbere no muthi uyu kanitha uri ona hinya bururi-ini koguo kuri ona andu Ngai atigeirie ona no mararuta wira gutiagite no kuri matigari ma Ngai koguo ni gwenda kwamba kuga uguo wa keri yugi atiriri kanitha niyo gwiciria ikoretwo ikiruta wira ucio wa kunyitithania andu muno makiria na every Saturday ndugiaga mohiki makanitha-ini bururi wothe andu aitu ni metikirite gwika mohiki na kugera njira iria njega iyo ya na ciothe ngwicia wakiria gutwira no njega iyo ya kugera nyumba-ini ya Ngai tondu ngoi kanitha-ini no wega ukigere kanitha-ini urathimirwo ku no certificate ciothe tugiraga kuria kwi Sheria House hideo uramunyitithania wena certificate ko already ni ibuku guthie ngure kindu kia mbere mutaratara ya mwega mundu arikia taru ni ministry yakwa ni registered Sheria House and to some advantage ni kuda rutaga wira tene ni kanitha ukwa register ukaheo certificate na taru ni kuhinge ithumu Ngai ni ahingire hindi kwari na maundu maiganona na no turapiu twita kanitha kuhingurwo kogo very soon siasa no do hiki kana ndio wa irabu no ira register maundu maria mangi mothe no mara register na ithuĩ tutige kuhingĩrĩrwo kanitha reke kanitha cingihe tondu mwaraga ku disclose finances ithuĩ kuria murutaga ni twĩtĩkĩrĩte na ni turarumĩra watho ũngĩthio mwaka ni tubairaga kindu gitagwo returns Sheria House gukwiragira uhoro wa mutaratara urio thiaga na niko karagia gutariria ati icio nicio ciari accusation yona ciari icio we accusation ciari andu meho manjirie vituko na tiothe makihondo na nyone mwaremetwo ni kwiregulate na tukihurwo ithuothe kiamia kimwe ithuika ciamia ciothe na nyone mwagiikaririe riu na ithuiri watho bururi ni uru watho na tutingenyita tuthituge wengania ni uredia tiri wengania ni ureka ati twanjie kuhura ni tukuohwo koguo ithuĩ wĩra ũrĩa mũnene tũrutaga ni kuhoya
na kwaria na nä tå gå twä na voice nene må no thutha å yå tå ikarä ri tå karia twä ta kanitha må tå ma twä na maiko må kä handaga mä tä wä na members igana rä u kwanja wacira wega må no tondå onani rä u campaign ä yo ndä nayo harä a ndona tå kå nyita nä tå kä ranaga må no nä tå kå nyitana nä ndära andå tå hande mä tä ona taniä ndauma haha nä ngå thiä na harä må ru ndä kå handa mä tä wega tondå horo å cio thä inä wakwa cukuru ya Ndongoro nä tå raheirwo mä tä tondå kwä kä kä nene må no ngorwo ndä ciamani kå u wa Lumenae nä tå raheirwo mä tä mä ingä må no handå nä ndä racokanä ria aciari moke tå hande na nä ngå gwä tonda we hande å mwe handå å rä a kwagä rä ire må thuri nga kå he nä å kå nengera nä getha tå hande å rä a å ngä ngwendaga kuga nä atä rä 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 u twathiä kå rä a he registration yauma må hunjia å rä a må tongoria wa kanitha å cio nä aheagwo certificate ni registrar ya kuga ati we ni witikiritio kunyitithania mohiki bururi-ini wa Kenya warikia hau ugure ibuku riho thirikari iratuhinyiriirie muno tondu turaguraga ibuku riu 20 rina page igana cirokire iranyihio ndiye kare u cie 25 na tutina na mbeca irongererwo tutineka ati kanitha tukoretwo tukinyirio ni thirikari no tondu uri uteti uhana tutirenda kwaria thaa ici no thutha-ini ni tukwaria twambe turugamie bururi urugame ugie thayu tondu no akigwa maundu ta maria marario na irumira ruma no bururi toyu twambe tuthondeke ni ciana nyinyi tuthondeke ugie thayu tucoke riu tunyikinya makinya mau ma kurora ati ona ithu tutikuhinyiririo ringi tondu ta riu ibuku riu watho ucio mweru wauma ucio wakiria rauga no omire na maundu ta macio riu ibuku riu nirio riu tuhea mundu yukuritie kana ni turihagia ni turihagia tondu ibuku riu ni kugura tuguraga koguo ni turihagia nigetha mundu agaikorwo na ibuku riu tukona mbeca cia kugura ibuku riu muthenya umuthi tukaririo horo wa kihiko kia unduire na kiria kiagiriire gitumaga ati no nginyagia riu haria ukinyite no nginyagia uthie angimuga kwa DV akamauga ati no nginyagia uthie sheria house na uthie uheo certificate na angikorwo ni utinitie kiande ndo angikorwo ni uthite no karacia na ni ukinyite makinya ma ugikorwo maria magiriire utari na karatathi kaure o niguo ketuone story twinayo haha tuone niki gitumi kiate no nginyagia uthie sheria house ukorwo ukinengerwo certificate ya kuonania ati we ndio hikite kana ndio hikaniti. Watho wa kihiko Kenya ni ukoragwo utamburite mithemba itiganite ya mohiki uhiki wa gutabanirwo kanitha-ini wa kunyitithanio ni afitha wa thirikari na uria wa kinduire kuria athuri a rurire nio mahetwo uigiririki wa kunyitithania muhiki na muhikania riria andu manatabania uhiki wao kanitha-ini ona kana rungu rwa thirikari kuria andu metaga kwa DC no muhaka maheo certificate ya kuonania ati eri ni mahikanitie undu uria ni utiganu na uhiki wa kinduire kuria certificate ndiheanagwo mwaka-ini wa 2014 Bunge ya bũrũri nayo nĩ yahĩtũkirie watho ũrĩa ũratĩrĩirie gũtigĩrĩra kĩhiko kĩa ũndũire nĩ kĩandĩkithio arĩa mahikanĩtie na njĩra ĩno makĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩria kwĩyandĩkithia na wabici ya wandĩkithia wa kĩhiko kwambĩrĩria mweri 1 wa 8 mwaka ũyũ. Watho ũcio nĩ ũtumũrĩte ndereti gatagatĩ ka a Kenya andũ ngũrani makĩruta mawoni mao mawĩgiĩ maundu mau no makorwo me mahuthu tondu nona riu andu aingĩ nĩ magaga mbia icio cia gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa gwĩka kĩndũ ta ũhiki ũcio riu ona ũngĩkorwo nĩ ũkuona ũthiĩ woe kĩrĩa kĩu no hakorwo hena raithi hau nĩ kũnyihia mbara iria cikoragwo kuo tondu once ndũngĩgĩa na certificate na atumia aingĩ no ũgĩire na ũmwe koguo acio angĩ githĩtia kando atumia maheo certificate tondu rĩrĩ atumia nĩ tũracaba mũno tũrathiĩ ũguo tũgateo nĩ athuri mũikarĩtie mĩaka 10 mĩaka 20 mũtumia ũguo agathiĩ agateo kana mũthuri wake akahikania rita rĩa kerĩ nĩ wega mũno hĩtwo certificate ĩyo tondu ona wangĩtuĩka no kũingata atĩ nĩ mũratigana no ũtũa certificate ĩyo na ũrũgamĩrĩra igoti-inĩ na mũtinanie indo ciake yani mũtinanie indo icio mũthũkũmĩte nake rĩrĩa maũndũ mangĩ magĩa ona rĩngĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ ũrenda kuoya gĩbandĩ na rĩtwa rĩa mũthuri na ndũrĩ na marriage certificate nĩ akoragwo na ngucanio nene tondũ wĩragwo no nginya ũthiĩ kwa DC na no nginya kana ũthiĩ kanitha-inĩ getha ũheo certificate. Kila jambo lazima kuwe na mpangilio kwa sababu sasa kama ikifika mahali hao watu wamekosana so itakuwa ni vigumu sana huyo mama kuclaim mali zile ambayo walipata wakiwa pamoja, so ni vizuri akiwa na certificate. Horoshi wake thumu igai ndũnyitĩte mbaru makĩria kaigua horo ũcio wĩ mwega tondũ ndũngĩnina mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ tondũ kwanagia na njũkĩrĩra rĩrĩa hihi mũtumia athi kana mũtumia ehera kana mũthuri ehera nĩ kũhinyĩrĩria andũ angĩ tondũ andũ aingĩ
nĩ makoragwo mena ciana nja rĩu no nĩ rĩguona mwena wakwa wĩ sawa sawa. Munene wa watho Githumu akiuga ũndũ ũyũ nĩ gũtigĩra kĩhiko nĩ kĩagitĩrwo nĩ watho wa bũrũri kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũmĩte kũrĩ nyũmba cia mohoro. Nao arĩa marambĩka mũtaratara wa kũhikania na njĩra ya kĩndũire thutha wa mweri 1 wa 8 no nginya mamenyithie wabici ya mwandĩkithia wa kĩhiko mĩeri 3 thutha wa mũtaratara wothe wa kĩhiko kũrĩka. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena certificate ya kĩndũ guoko-inĩ, kĩndũ kĩu kĩrĩkanaga nĩ gĩake. Koguo harĩ bata we ũtarĩ certificate yaku ya kĩhiko ũthi woe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩkawa Ngware, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangui. Nĩ ngatho mũno Simon Macharia wa Wangui. Wakiri he ũndũ ndaigua andũ makiuga hau na especially atumia. Andũ wageithirwo nĩ Macharia ira. Oh, okay. Arĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Ngũkwĩra oro ũcio. Atirĩrĩ, he ũndũ ndĩrenda rĩu tũthathaũre haha. Nĩ ndahikania ũhiki wa kĩndũire, nĩ ndathiĩ nĩ ndaracia, ona nĩ ndakinya makinya marĩa makinyagwo ma Ũgĩkũyũ. Ndinathiĩ kanitha-inĩ kwa Apostle Wainaina. Ndarĩkia hau ngathiĩ sheria, ngaheo certificate. Ndaigua atumia aingĩ makiuga atĩ nĩ wega mũno tondũ oka na certificate ĩyo ndangĩhikia mũtumia ũngĩ. Ta twerethere difference ya ũhiki ũyũ wa kĩndũire na ũhiki wa kanitha na certificate ĩno ĩrauga atĩ. Ũhiki wa kĩndũire nĩ ũhiki wa Ũgĩkũyũ. Na ngwĩciria baba witũ haha nĩ egũtwĩra ũhiki wa Ũgĩkũyũ athuri a tene nĩ metĩkĩrĩtio kũhikia makĩria ma mũtumia ũmwe. Nĩ waigua nĩ ona guka witũ arĩ na atumia erĩ. Na ũhiki ũcio rĩ nĩguo ũyũ wĩkĩrĩtwo haha watho-inĩ. Constitution itũ yugĩte atĩrĩrĩ, mawatho ma kĩndũire rĩ no tũmarehe constitution-inĩ kana tũmarehe mawatho-inĩ marĩa twĩnamo ongĩkorwo they are not repugnant to morality, ndio ũrĩa tũngiuga ũguo na Gĩkũyũ, kana matirathiĩ na mũgarũ na mĩtugo na ũndũire witũ. Ũguo haha hena misunderstanding tondũ ngwĩciria atumia meciririe atĩrĩrĩ tondũ nĩ erwagĩre certificate rĩ ndakahikia mũtumia ũngĩ. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie athuri mahikie makĩria ma mũtumia ũmwe okorwo nĩ ũhiki wa kĩũndũire. Okorwo wathiĩ kwĩ mũtungatĩri Apostle kanitha-inĩ rĩ ndegũgwĩtĩkĩria tondũ certificate ĩrĩa rĩ nĩ monogamous, nĩ ya ũhiki wa mũtumia ũmwe. No ũyũ wa ũndũire rĩ nĩ ahetwo rũtha rwa kũhikia atumia erĩ kana atatũ. No rĩu ũrĩa watho ũyũ ũtatwĩrire Gĩithĩramu nĩ tũĩ mũndũ ahikagia maximum ya atumia 4. Watho ũyũ witũ rĩ ndaugire ũngĩhikia igana. No kana ona mbathi. No. No marute kũrĩa Tharaka-Nithi. Ndugĩte ũhoro ũcio nĩ silent and I wish nĩ maugire okorwo nĩ ũhiki wa Ũgĩkũyũ kana wa ũndũire mũndũ ndakahikie makĩria ma atumia 100. Haya wacoka wathiĩ he fomu ĩrĩa mwathi mweka ũhiki rĩ haha nĩ twerwo wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũregister after mĩeri 3. Mĩeri ĩyo 3 rĩ ũkwamba ũthiĩ ũheane notice kũrĩa kwa Attorney General. Hena fomu watho ũcio wĩna fomu na harĩa thutha fomu iria wagĩrĩirwo nĩ kũihũria wambe ũheane notice. Wahe registrar notice rĩ egũcoka 21 days ĩno ya ũndũire nĩ ya 14 days. Ya mũtungatĩri nĩ ya 21 days. Ĩno nĩ ya 14 days. Ĩno nĩ ya mũtungatĩri harĩa kũgĩa na manĩrĩra matatũ. Manĩrĩra matatũ. No ĩno nĩ 14 days. Icio nĩ wiki igĩrĩ. Ĩkekĩrwo harĩa notice board-inĩ kũrĩa sheria. Okorwo gũtirĩ mũndũ ena objection rĩ registrar agakũhe kĩndũ kĩretwo acknowledgement ya gũkwĩra nĩ ndĩronire notice yaku na gũtirĩ na mũndũ wĩna pingamizi. Ũguo rĩu agakũnengera acknowledgement ĩyo wa kabomu kau akũnengera gabomu kau rĩu nawe ũkaihũria fomu ĩngĩ ya kũ-apply ũhiki waku wĩkwo atĩa ũregistrwo tondũ gũtikĩrĩ na pingamizi. Rĩu wa apply ya register nĩguo certificate yaku ĩgũcoka yume ũkarĩha close to 3,900 3,300 in total mbeca icio ciothe. Na fomu ĩyo ũgũthiĩ kũihũria rĩ harĩa ndũgũkĩihũria rĩtwa rĩaku rĩtagwo Michael Jenga ndĩrahikia ng'ania haha step 1 nĩ mũke mũrĩ inyuĩ rĩ we na mũnyanyagu certificate no mũhaka mũgĩre inyuĩ rĩ ndũngĩtũma ndũngĩndũma ndĩ wakiri na ibandĩ cianyu no mũhaka mũgĩre inyuĩ rĩ. Ĩyo nĩ step 1. Step 2 yakwa satene ĩyo no rauga atĩ kũgĩa na interview atĩ we nĩ ũhikĩtie ng'ania na no mũhaka rĩu haha nĩho marũa ma cibu marokĩra cibu tondũ no mũhaka kũrĩa wathire okorwo okire ũkĩracia gwitũ rĩ gwitũ nĩ Kikuyu Thogoto okorwo twaracenjie Thogoto cibu wa Thogoto andĩke marũa uge nĩ anjũĩ
na nio ini ndiraracĩirio nĩ ng'ania na witnesses niĩ njoka na witness wakwa na we uke na witness wakwa mwena wa mwanake na mwana wa nayo fomu ĩrĩa harĩa rĩ nĩ yandĩkĩtwo mwanake ũrahikania rĩ ena mũtumia ũngĩ na fani na ũngĩrora gafomu kau kena akorwo wĩna atumia hena namba 1 2 3 4 ko ndĩgakũhete rũtha nĩgakũhete rũtha rwa gũkorwo na atumia ana gafomu kau kena gafomu kau tondũ nĩ ũkwandĩka harĩa are you married nĩ ũhikanĩtie wĩna mũtumia ũngĩ okorwo wĩna mũtumia ũngĩ rĩ etagwo atĩa ũgakĩandĩka rĩtwa rĩake hau hena ũngĩ wa kerĩ etagwo atĩa no akana ũkandĩka rĩtwa rĩa hena namba 4 therefore koguo nĩ gagwĩtĩkĩrĩtie matirĩrĩ watho ndio gwĩtĩkĩrĩtio korwo na kĩ na atumia rĩu nĩ ho certificate ĩrĩa coka warĩ hamari nĩho customary ũhiki wa customary na ona certificate ya customary nĩ gũkorwo yandĩkĩtwo korwo wĩna mũtumia ũngĩ koguo ndũragirio kũhikania kwa DV ona ũngĩkorwo wĩna atumia angĩ tũtirathi horo wauga kwa DV rĩu nĩ ũgũtukania andũ ũhiki wa DV nĩ ũrĩa twĩtaga civil marriage o ne customer o ne wa ũndũire kugo hena ũtiganu kwa DV ndũngĩtwara atumia erĩ kwa DV nĩ mũtumia ũmwe uhana to ũrĩa wa kanitha kugo no tawa kanitha na nĩyo ĩyo certificate nĩyo yumĩte kwa na certificate ya ndĩcira umasheti ya house kwa attorney general watereri tũrĩ hau maiko rĩ kugo atumia mambe maigue wega mũno andũ ngaigua harĩa ũhiki wa ũndũire wa ũgĩkũyũ mũthuri nĩ etĩkĩrĩtio ahikie mũtumia makĩria wa mũtumia ũmwe na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũguo tondũ koguo no ũhikanie nginyagia rĩrĩa hinya ũrĩthira nĩguo ndũkũhota no tũngĩkĩra andũ atĩrĩrĩ okorwo ndũrĩ na tũindo rĩ tiga kũrehe atumia atatũ magiĩkage hau rĩmwe nĩ gũthomithia ciana gwĩka atĩ gũproduce thĩna tiga gũproduce thĩna reke tũikare ta ithĩramu okorwo nĩ ũrahota kũrera kũiga atumia erĩ na nĩ ũkĩrĩmĩte tũindo twaku wega gũtirĩ mũndũ gũkũgiria no rĩu atumia rĩ he Justice Mumbi Ngugi rĩ he ngwĩciria last year he judgment aheanire akiuga atĩ mũtumia wa mbere rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhoywo rũtha akĩũrio kĩrĩra akĩũrio atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũhikia Njeri wa Mwathi nĩ ũgwĩtĩkĩra nĩ agĩrĩirwo watho ndugĩte ũguo no I remember Justice Mumbi Ngugi nĩ augĩte mũtumia wa mbere nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheana consent kana akĩ-approve kũhikio kwa mũtumia wake no rĩu ndanjĩra atĩrĩrĩ nĩ megwĩtĩkĩra rũgamĩra hau nĩkĩo twĩna awa haha nĩguo atũtirithie ũhoro wa kĩhiko kĩa ũndũire kĩhiko kĩa ũndũire rĩ kĩhiana ũũ mũirĩtu wa mbere nĩwe woihwo nĩ mwanake no ũcio nĩ mathiĩ na mũtaratara wa ũrĩa ekũhika na ahikio nĩ mũthuri ũrĩkũ ũyũ no atumia arĩa mbere rĩ o nĩ metĩaga makiuga niĩ ndirĩrĩaga wei yani kwaya gĩcoro ti rũbaru rwa kĩrĩa rwa ng'ombe rwa kwea na he wei ũrĩa ũkoragwo wa mbũri mara-inĩ rũcio nĩ ũguo ũrĩagwo nĩ mũtumia ũrĩa mũkũrũ nake nĩwe ũkoiha nĩkĩo gũkorwo kwĩna mohiki maita merĩ nĩwe ũkoiha ũrĩa tondũ niĩ ndirĩrĩaga wei rĩu nĩwe ũkuhĩra mũthuriwe ũrĩa nake nĩ anoga rĩu akoiha ũrĩa ũngĩ no hingo ciothe gĩkũyũ kiugaga mũiru nĩ thũ nĩwe atuĩka mũiru no mũiru nĩ thũ tondũ ndatuaga mũiruwe nĩ wanyita hau atĩ ũrĩa nĩ thũ yakwa ona ũkĩte gũkũ ta rĩu ũyũ angĩthiĩ acarie mũirĩtu mũhiki ũngĩ kwa mũthuri werĩ nĩwona nake nĩora we ũngĩhikania tondũ aya matuaga mũhiki atumia erĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ ciorogi ũrogi nũ katarĩ we rĩu niĩ ndamĩni ũrĩa ũmwe hatarakĩrĩ ũrogi nyũngũ ĩrĩa ndĩrarĩ ũrogi ũyũ woka nĩwe we nĩwe watuĩka ũrogi waya erĩ akĩrĩ nyũngũ igĩrĩ ũyũ nĩ nyũngũ no nĩ nyũngũ no mũrogi nĩgetha ĩkĩrwe nyũngũ ĩrĩa rĩ na ĩkĩre ĩno githĩ tiwe nĩ ndarehe aya ndarehe wake ũrogi nĩkĩo kwĩragwo wa atĩ
ugikinya hau uhikia wa gatatu niguo neutralize ya ndi tiga gutuika igiri ciorogi urehe wa gatatu ni tamahiga maya riu ndugithe nyugo ne kuhagirika ni kuhagirika maiko no igwo horo ucio haya riu uria hindi ria nake agoka nake ucio ni wogacoka nake acarie ungi muhiki no uracaria wakuhikiririo niä må kå rå rä nä niä ngå caria å yå nake å yå nä wo gå caria å rä a onakorwo nä ana nä getha må korwo mwä tä kä ranä te we nä we wanoga nä kwea no kwea kana nä maå ndå makä må ciä kana akå gä kå yå gä tiendagwo gä tawe å guo o rä mwe kĩendaga gå twarithio gä twarithio o rä mwe koguo nĩho haha hihi Njoki Ndung'u arauga atä Justice Njoki Ndung'u arauga mũtumia wa mbere no nginyagia orĩo ndũngĩteng'era ũguo gũthiĩ kũrehe mũtumia aca ndũngĩrehe mũtumia ũtetĩkĩrĩtio nĩ ũyũ ũngĩthiĩ na kĩa hinya rĩ we ndũĩ hĩndĩ ũgakorwo na erĩ kana atatũ tondũ warehe ũrĩa ũyũ nĩ athũkũra ithe ndagĩthiĩ wakĩũra rĩ nĩ wona ũrĩkoragwo ona ũmwe nakĩo gĩkũyũ nĩ kĩoragia gĩkoria gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ mũkomwe nĩ rĩu wagatema atä kå ngä ka må rimå wa gatema nä akuagåtigwo nä ta kå harwo gatema harå rä a rwä koragwo rwä wa kå harwo gatema rä u ragaga å rä a nä rä gu wa gatema tondå rä u tuä te rä guo thire njä ra rä nä ndwagäikara å guo atä rä rä aposto nwanyita nä ndaigua horo atä mwena å yå å mwe rä mwä ngå nä akwä ra wetiga ithako niguo thiä å carie må ndå å ngä å rehe na nä arakwä ra atä å rä o hau rä to mä tå kä atä å teng'ere rä gå thiä å gä re å ria å rä a wa mbere na å cio wa mbere rä ona no å kwä ra kwang'ania hena kairä tu nyonete angä korwo gekega gå kå kä rä kanä ro nakä rä u itanaingä ra å horo wa kä rä kanä ro ngwä cia hau nä ho ngå gä ngwä ciria amborwaga biå biå kuma kwä å gä kå yå ngwä cia nä kä o atuaga itua rä u ithuä cira witå rå koragwo wä må ritå ithuä twaingä ra nyå mba ya Ngai twahonoka mandä ko matå twarithä tie å horo wa kå gä a må tumia å mwe tondå especially thä inä wa kä rä kanä ro gä kä kĩerũ Paul akĩaria nĩ ahinyĩrĩirie maũndũ macio mũno mũndũ agĩe na mũtumia ũmwe na ũcio nĩguo Ngai ũcio rĩu ũngĩ wa kerĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ auma nja ya ũhoro wa Ngai mũndũ ũcio nĩ arĩkĩtie gũtharia na kwĩhia akĩona handũ maandĩko maugaga kĩrĩa kĩngĩtũma andũ matigithanio mũtumia na mũthuri wake ucio mwe ahikĩtie nĩ rĩhia rĩa ũtharia atĩ mũtumia angiuma kana mũthuri aume andũ acio no matigithanio maandĩko nĩ maheanĩte rũtha rũu no kĩrĩkanĩro kiuga ũhoro wa mũndũ ũmwe ona tũngĩcoka na ũmbi wa Ngai tũtithomaga handũ Adamu ombĩirwo mũtumia wa kerĩ ũhoro wa mũtumia wa kerĩ nĩ gũka woka thutha-inĩ tondũ nĩ tũrakĩona Daudi na Solomoni nĩ moka mahikia atumia erĩ no twacoka kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ Paul nĩ araria mũno ũhoro ũcio wa mũtumia ũmwe guo gĩkanitha hĩndĩ wagĩa mũtumia wa kerĩ nĩ wauma nja ya ũhoro atĩrĩrĩ nĩ tũkũria mũtungatĩri njũria nĩ gũcokia wĩna makwĩ handũ kĩrĩkanĩro gĩkananĩtie mũndũ kũhikia makĩria ma mũtumia ũmwe o tiga hihi agĩkorwo arĩ bishop tawe kana mũndũ ũrĩ ũthamaki-inĩ wa kanitha ũhoro ũcio nĩ warĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paul kiria as we continue ni gukuhe kugo ne hari mukana ni hari horo ucio hari mundu uri thini wa utungata ka hari mundu warikia kuhonoka mundu ekuingira uhoro-ini wa uhonokio ri mundu ekuingira uhoro-ini wa kumenyana na Kristo ri kwe maundu atiganaga namo na mau ni mamwe gutigana kana na watho ndwe watho witu ni Biblia niwe tuturaga tugithii na mbere na program ri ni ngukuhe maandiko tondu maiko haria he gacira njĩrĩga kũigua ka mũthuri wĩna mĩaka kĩsi yake arĩ atĩrĩrĩ nĩ ahikĩtie mũtumia ngwĩciria wakiri nĩ gũtũteithia gĩkanitha no agĩcoka cia marigano akĩhikia ũngĩ na njĩra ya ũndũire na andũ makĩona
itondo kwena witness we ni utaru witnesses maita maitho makao meciana ihe tono ne irerea ndo kundu kwena hiki iyo ugu ihio kaigwa igitariria muthenya ucio turaririkana tware ihe nani riuri watho ugite atia no hikanie eri hikanitie gikanitha no hikanie na undoi kana either kana uhikane wa undoire na ninge no urahikania na kwi handu hena mukana ke watho ni hari no na uhiki wa kanitha ri witikiretie utumia umwe ni uri atwitaga African Christian marriage tondu haria mundu ni athiri Russia uguo hena undoire hau hanini acoka thi kanitha-ini nikio witagwo African Christian marriage ucio witikiretie mugathie gaturu kuria ni gaturu ni muhitukire maundu ma undoire ni uhiki wa mutumia umwe uyu ngi wa undoire ri ni atumia aingi riu ungienda okorwo ni riu ta ucio okorwo ahikitie mutumia na mageka uhiki wa kanitha na makaheo certificate mundu ucio angienda riu kuhikia mundu ungi about divorce uyu muthie igoti-ini ufaire divorce iguo na muheo kindu twitagwo decree nifi cira wa divorce wa iguo wambaga ukaheo kindu gitagwo decree nifi iyo ni oda yaku gate igoti ni ria muigua na ni murenda gutigana na igoti ni ria mwitikiria mutigane no igoti ni ricokaga rikamuhe grace period kana kamwete ka mieri 3 separation nigetha moigua ni murenda ringi gucokana ri kana ni murenda kwariririo horo uyu mucenjie meciria ri no mucokanwo tondu watho ni ugitirite muno the family unit na kihiko na ona sustainability ya kihiko na nikio wamba ukaheo decree ni riu mwaga kuiguana ri mugucoka igoti-ini uheo decree absolute ya kuga aya ni maumano kaimana asauna hatiri udungi riu hatiri udungi ni turagethithie ona turamera mambe mathie mundu aikare TV yake no mutiri mundu racenjirie miaka 3 iri kinya hate niguo mutigane vi ni mieri ti miaka mieri 3 kayo bila miaka 3 decree absolute ti miaka 3 ni mieri 3 riu mwaheo decree absolute ri riu na uthio ukahikanie uguo murata waku ekire uthio ukahikie mutumia ungi na umuracirie na mugikaranie no watho ni cokete kauga atiriria ungikorwo twahikanitie nawe no hiki wa kanitha na ni uraigua ni urenda kuongerera mutumia ungi kana toria baba witu aratwira haha nie njigue ni ndirenda mundu wa kundeithiriria no watorio no tuiguane tuikare ri twarie tuiguane tucoke tuthie kwa AG tumwire certificate ino mikaje turenda hiki witu ucoke ki unduire nigetha muthuri uyu agitikirio kurehe no muiguane aposto akunyitithania no muiguane mucoke muge ino ketukajirwo no ruino no muhaka ya bekanjwo tondu as long as certificate ya aposto iri ho na ndiri rakanjwo ki watho ndwitikiritio kuhikia mutumia ungi ni ho ngivitirwo baigami ketuge ukono urenda kuhikania na mutitiganite no uthitangwo tondu ungikorwo certificate iri ya aposto iri ho ya kanitha ya kanitha ikuhete rutha rwa gukorwo na mutumia umwe tu riu we wathi ona korwo twatigana miaka 10 na certificate iri ho ki watho no tuhikanitie tukiko-ini turi oho ri maiko tondu kwina thurindo na mangehinyirika ri ni wetua mbura matu wathi uture ururaga guku tahaga ucoke ugacoka miaka 10 tondu ndenda kuhikania ringi riu nawe no ukohigira hau mundu athie miaka 5 ri tengera igoti-ini wa file divorce tondu as long as certificate iri ho no nikio tuiguaga ati niaracokire as long as certificate ya aposto iri ho hau kana uikaraga kidogo reke muteithie hanini mutumia ngikuywanga nikeigaga unduire wao biu tondu maundu maya uigua tukiaria ma unduire ti kwandikwo mandikitwo handu ni gutiganirwo nie wathomithia tuhu tondu ngikigura muiritu wakwa ithe ndigugigwitia indo nguthomithie urio nawe ugeti andu aya hindi iria matuika o enyewe ni twaguraria kugurariria indo ciaku tondu mutumia ndakiguraragirio
mutumia ni gutinirio atinagirio kiande we rara hapa kwa mbega yangu uikarage kiande-ini gia nikio ndage gutiniria kiande gutinia tiko rege nyurate ugiatinio gwate gutire hinde mugatura mwikiru kiria kiure twatine uguo rere tabuma wanyua ati nyameo ndingicoke nyitithanio ni mutigatigana ringi mutigatigana riu ungituika ni waregenyuka wathie na nja gikuyu ni kiuga ati mukabe mwana ndateagu ugwakirwo owe hau thome takerekea njira-ini ati murata wa thuria ni ariragwo athia karerwo na hau riu uria ndangirwo ni mute kana erwo ni aheanwo no hau akirwo no amuci uriku ni undu wa ciana ugu mutumia wothe ndateagwo nini gutiari nondu wa kuga ati ndagiriire nduyo agikorwo atari na mwana kwanja niwe ukurio kiuria tondu hindi ugutia kiguragwo ciana riu ukurio kiuria riu ni wega tuhikie uria ungikorwo na ciana riu kwanja riu ndio kare wega na njira iria njega no gutire divorce kana gutire separation ya gikuyu utire kiande no turi ho tutatoka kuri Michael wega kuria tiriri tariu some of us Michael umenye ni muturona maundu marekwo tari na muno marekwo ni aciari arika riaku muthuri titu mwanake akauga atiriri Michael ati ni ndona muiritu kwa Wainaina maundu mothe makabangwo nginya kurenga kiande nginya mbere uhiki kuna maundu macio uiguite ati mothe makabangwo nginya gukarengwo nginya kiande nginya andu na matie maraikarania wacoka tugacemania guku tuthia ukihuruka mwanake agita ati ni unanengeire nginya uyu kiande na ni nyue murara matatu ni nyue murara niki maundu macio marekete ona ni ingi korwo ndina certificate yo wewe karatathi-ini gaka na no ndigatarurange wewe karatathi-ini gaka tunyitiranitio nawe ni karatathi gaka na no njike atia no ndigata uhiki ucio wa gwika uguo na ihenya uguo ri utwarithagio speed yo ni andu a kanitha nigetha uheo uhoro wake apostle ni o matigunuka ni kate mwabe murekania na unduire utanuka kwa hivi muke na ihenya no ndakiona ta uhiki wa unduire tocio wa kurenga kiande maita maingi ndirona ari marika manini marutira wira ucio ni ta andu maita maingi urona marathomithirie ciana cia university na ki ati andu aya gutire undu ungitiga ati riu magikarania makure kahora acio ni ndirona makirengerwo kiande no wagirwo ni kulitinirio no ndungitinirio kiande ona utakiri na ciana na ikagimara nduire undu watuika undu warugama tondu hindi ria wenya kinywa ndio kana wiha stage ni amugikuyu mutumia stage ni akure tondu tene gwatuikaga ati mundu ndanganywa njohi ataruithitie riu ukamenya stage ya guthie uciare no karui ukaruithia hindi ndo niguo agiriwo ni kunywa ki riu anake abere utondu ni aruithitie biari riu ndo ndari undu agikigire ndo cia ndarua hari umuka horo akuruithia bia riu waruithia bia riu ukiruithia bia no ngugirie ukinywa mucuba ni apostle kuratuika ati Michael muhiki mamwe ni mauta wira uria utagiriire niguo tukanyitana na Michael tugetha garden ngahura mutungatiri murata wakwa ndino hiki muthenya mona na akahiririria goka akamunyitithania ndonamenya kana mundu ni registered ndie no horo wenda tu no kunyitithania nego inywe kanitha-ini ni mukoretwo mugikinyukiria andu ati kwa munyano igio kathini wa kanitha waku ni ukundeithia na umenye wega na wanirire manirira matatu maiko kuratuika ati muhiki maingi urona ma garden matiranenerwo tondu matiekeirio thini wa mutaratara wa kanitha wenda kuga horo cio rariho kahinda kahituku no watho uyu waigua wakiria kigweta ni utaitenete kinya uhoro-ini wa kanitha muno tene ni ngirokire ngunyitithanie njokenie no certificate ndiratwaraga kuria koguo ri ukarihia wira ucio nganyitithania ngatwara certificate kuria no riu ni gucenjetie riu mbere ya nguhe certificate irakorwo hitukitio tondu uramba guthie sheria
na karatathi gakwa ga kuonania ati ndimwitikirie kunyitithanio hiki ugacoka mugaikaranga ukanjitia certificate iyo ukatuheri he namba yayo kana uhe copy yayo agathii na namba yo kuria ibuku riu riakwa copy yayo ikarorwo gugu tha ici ri wathori urokiro rataiten ni uranyita ahujia aria marare uthemba ucio no mundu ngiheana certificate o uguo ri ona uri urahikana uri urahikania ni andu mataramenya ni atia mareka thiku ici watho utaitenete horo wa kanitha actually ri ona ti horo munene tureka no ngoro na ruraya no ndironire gutire maundu maingi ona ni ngunyithanio ikiro rayo hidari tai kunenera arata kwa mehau tondu kuria no certificate ikoragwo indiku rikeire kuria kwa atoni kogo we muhujia ona nota kuneana I think how ni tororete bila itugukorwo imo ceremonial than any official ugo niguo kuhana he andu tutanarikia tutanaigiro horo-ini wa horo wa baigami wakiri no rocio ni ndanageria kutuiria ni kanitha muthuri ahikanitie kana mutumia certificate yeho ndwagereirwo na hanini kugia mutumia no he andu we silent watho cijukane uwi watho ri waragio horo wa muthuri no gakiro horo wa mutumia ndiugaga kana mutumia no ahike ringi ena certificate no waragio horo wa muthuri je ka ndira iti wakirikana uyu horo ucio na ni mukwenda murore horo ucio nigetha njamba ito itigakinjiririo muno watho ugite atiri certificate yo tutikire nayo ni nawe ni nawe as long as tutire twa divorce tutire na decree absolute gutire umwe witu wagereirwo ni guthie na kuuja akahike kana akahikio ni mundu ungi no he discussion interesting irokite ikauga constitution ito he andu maraugaga customary law ici cia mawatho maya maundu ire matire na equality gitumine giki adoi wa ndo ire githe ndugitekeretie Mike Jengaga na mutungatiri agia na atumia ri ukauga hatire na equality tondu nie njeri wa mwathiri njagirirwo ni kwaga kugia thuri eri niki tondu kwina equality polyandry constitution ni tuhete you get specifically equality in marriage as the parties in marriage have equal rights na equal obligations mwina so na ihoto cigana ine gutire wi iguru wa urio ngire he discussion ikoretwo ikuo ikauga mawatho maya matiratwarana na constitution tondu hatire na equality tudio kihejia muno tobirwa atire no gacoko kaona atire polyandry kana mutumia gukorwo na athuri aingi ti uhoro wetikiri kiteona ki ubikuyu tiga dio kana atumia ni metikagirio guciria ni ugo awa witwe kugaga ni no dio gikorwo ndiragia mwana ndie jarie mutumia ungi okay ahike nigetha tukigena ciana kihiko-ini gitu no he andu hena discussion ni radio ugo na guciria na kwa andu meguthi goti makiuga watho ucio ukanjwo tondu nduratwara na constitution hede no miegi no etatu ri andu mundu kwena ihoto iriku hindo mwerwa atiriri oikara kando ni ataitangika hindi yo gutiri undu utangika na hindi riguo ni ona ni nguka ngwitie mbeca cia maintenance yo guthita so kiria twitaga alimony riu na kiu njuge no amenya tutire na decree absolute na tondu ndirariaga gwaku ri we ndirehumbaga no we ri ni urarihaga nyumba ri au no ngukanyitie maintenance no equality ile turauga ndio kitopo tuikirie ndio nyumona kauli ndo na manake na gati ati wanjitia maintenance na guku kwina jambero kakuria indo ciako ndio kwina absolute uragweta ati wanjitie cia maintenance mieri iyo hau niho ruwa no kwina kimuru ka gutida gigithoira ku tondu no ngioka igoti-ini uge hena mundu uyo na nyumba ria araikara ri ni rarihwo ono ngithi igoti-ini uge no mwaka uthi igoti-ini wonania ati ni hikitio ni mundu ucio no ruo ndoga kuiga no igoti le tio kuiga watho ndoi watho akari wahinyiriria ro ekekirie ni toka yake muri turaredio horo wa kihiko kia unduire na tugoka tukauga na kihiko gia kanitho gia kihana na guo watho ri urauga atia undu wigie mohiki kana kihiko giki kia kanitha-ini na kia unduire na he kiuria kirorio muno ta he mundu gucio ni mutumia uraigwe muhinyiriku muno akauga ati na kama umeolewa kwa miaka 16 na hajatoa mahari kweli anaweza kuwa ni bwana yangu. Akauga ati mimi nimechoka sababu yeye
anaenda nje nituka twariria atiriri ati kuratuika kwina mikora mingi muno mundu andari atwara nginya rubura na no arauga ario kihiko-ini ati ona thia cia kunyita githaka ndari atwara agitwara kugu hau no tukuka tunyigiturania atiriri mieri ino 6 watho urauga nake apostle atwire atiriri we angikorwo kwina andu me kanitha gwaku andu mena kindu gititwo come stay kana come risk we umatara gati na kana nio mahingaga giathi yathe kodwa ndio na maraikarania hamwe na maroka na nio maratongoria kwaya nio mahingaga giathi ndio mundu ndakari metha ya mwana ngikorwo ndekite maundu macio nitabarira ya kimuri tuikirie SMS iria ciukite ya nyingi muno na ni drona maoni manyu me maingi muno no ageithio ni ja undungu ajani akwiroreire na aroria kana kihiko giukaga mbere ni tugucokia hau naho tabarira ya kimuri tuikirie tugucoka kaida gatari kunene